ngeithĩria ageni acio marĩ studio mere gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũrĩ icigo iria ikoragwo igĩtaranĩrio na iria cirĩ ithabu-inĩ rĩa arĩa makoragwo magĩtarwo hĩndĩ ĩrĩa kwara makĩria na gwakorwo kwĩna ng'aragu. Ici nĩ icigo imwe cia matũra marĩ ndĩya ya Kikuyu na ndĩya ya Limuru, koguo kĩu nĩ gĩcigo kĩa Limuru gĩa Kikuyu na Gikuyu na Limuru, na nĩ kũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thika ona kuo nĩ kũrĩ icigo iritaranagĩrio na hĩndĩ ĩrĩa kũraheanwo irio cia gũteithĩrĩria nĩ kũmũrĩkagwo makĩria, na nĩkĩo ndĩna mũikari ũmwe wa ndĩya ũrĩa makoretwo makĩanalyze kana kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩtaratara na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa itũra rĩa ndĩya. Ngũgeithie wĩ mwega, wĩtagwo atĩa? Njoke ngũrie atĩrĩrĩ, gũkinyĩria rĩu hihi nĩ mũrona ta harĩ ũndũ thirikari ĩkĩte gũtigĩrĩra aikari a ndĩya kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu matinahatĩrĩrĩka? Thengiũ mũno Gĩkũnga, njĩtagwo George Njung'e na ndĩ mũikari wa ndĩya. Njuge ndĩya kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩgũmĩirwo mũno nĩ ng'aragu, na ti ũndũ wa mwaka wa mbere, nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩoneka kwa ihinda gũkĩgĩa na riũa rĩkĩrĩte njano. Icigo iria kwa ihinda rĩrĩ igũmĩirwo mũno nĩ matũra ta Rwa Cumarĩ, matũra ta Boma, kũndũ gũgwĩtwo Thigio, kũndũ gũgwĩtwo Nacu, itũra rĩa Tiekunu na kũndũ gũgwĩtwo Ndiuni. No generally ndĩya yothe kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ na ng'aragu. Hihi harĩ maũndũ marĩa mageragia gwĩka nĩguo kũhũrana na ng'aragu hĩndĩ ĩrĩa yaumĩra? Ndikuga he mĩtaratara ĩrĩ yoyo tondũ tũmenyerete kuona thirikari ĩkĩheana irio, no niĩ no ndĩhoe kũgĩe na kĩndũ twĩtaga permanent solutions. O nĩ kuga no kwenjwo ndemu, tondũ rĩrĩa ningĩ ndĩya yoira tũkoragwo kuo ningĩ tũkiuga serikali saidia nĩ ũndũ wa mbura nene. Ũguo maĩ maya mamu nĩko mokaga, ko no mahote kũhĩtĩrĩrio na ndemu nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ũndũ toyo wa riũa ikĩrĩku gwakorwo kwĩ ndemu cigana ona nyenje ingĩtũteithia kũgĩra maĩ hau tũitĩrĩrie mĩmera ĩrĩa twĩnayo tu. No hoe through andũ a agriculture moke itũra rĩu ritũ mone nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkwo na mĩmera ĩrĩa ĩngĩtiria riũa na ĩrakũra na ihinda inini, mĩeri 3 mĩeri 4 ĩkehera. Kũngĩgĩa na mĩtaratara ta ĩyo ngeciria ũhoro wa ng'aragu no ũnyihanyihe. Nĩ tuona na mbunge a icigo icio makĩria mũmbunge ũcio nĩ Kĩmani wa Icũng'wa ũndũ ũmwe na John Kĩrago wa Limuru makĩgeria kwenja maĩ ma ndobori. Hihi nĩ maĩ mamwe matakinyagĩra aikari acio ũndũ mekũhota kuona ma kũnyua na kũrĩ maĩ, kana hihi nĩ mabatiĩ gũtambĩrio maĩ mangĩ kuma icigo iria ci igũrũ wa Limuru? Thengiũ nĩ kĩũria kĩu. Njuge nĩ kwenjetwo ndobori, no na cienjwo iria ciĩkuo kwa mũhano mwena ũrĩa angĩkoragwo mwena wa area ĩtagwo Nderu, nĩ kũrĩ society nene mũno kũu ĩtagwo Nderu Water, na nĩ matoborete maĩ makĩria ya station ta 5 kana ona 10. No maĩ maya rĩ matingĩ sustain kĩrĩmo kana ũhoro wa agriculture thĩinĩ wa ndĩya, tondũ cubic meter ya maĩ mau ĩna goro ũrĩa ũtarĩ wona. Ũguo ũngĩoya maĩ mau ũtuĩke nĩmo ũgũthiĩ kũhe mĩmera yaku nĩgetha ũkagetha, ĩgũkorwo na ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ counterproductive, tondũ mũmera ũcio nĩ ũkorwo rĩu ũhũthĩrĩte maĩ maingĩ mũno na mbeca nyingĩ mũno ona kaba ũgakĩgũre mũtu. Ũguo ingĩhoya kũngĩkinya no kũgĩe na ũhoro wa gũtoborwo maĩ, thirikari ĩtobore arĩo nĩgetha onongorwo nĩ kũmendia ĩmendie na thogora mũnini mũno ũrĩa ũgũteithia mũrĩmi kũhanda na kũgetha. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ ndĩya kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki.